Nĩ twakuonia ũrĩa dining, bedroom, balcony o nginya nja. Tũrĩ live mĩtambo-inĩ ya ririkana nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Angĩkorwo nĩ ũracaria apartment ya kĩroto gĩaku kana mweke mwega wa gũkũria ũtonga waku, nĩ ngũcagũrĩire properties ũngĩigithia kuma studio bedroom 1, 2 na 3 mwena wa Mombasa Road, handũ o nawe ũrĩkenaga kuga nĩ gwaku. Reke tũigue maingĩ. Project ya mbere ina studio bedroom 1, 2, 3 mwena wa Syokimau. No ikwagĩrĩre we wĩna family kana we ũranjia rũgendo rwa family, wĩikarage mũikarĩre wa kĩrĩu, na waigithia gũkũ wĩharĩrie kuona macokio mega na gũkũria ũtonga waku. Reke tũigue nĩ kĩĩ kĩ nyũmba-inĩ ici gĩgũtũma ũtũhũrĩre tũgũtware okuo. Nĩ ũkoretwo gĩcaria deal ya mwanya. Development ĩno ĩrahe mweke mũigithia wĩna family hamwe na ũrĩa ũracaria handũ angĩigĩrĩra mbeca ciake onjorithagie. Project ĩno ĩrendererwo nĩ aigithia nĩ tondũ location-inĩ njega, kuona no ndagĩka nini tu kuma expressway toll station, kũhe mweke aikari gũkinya na kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, kĩharo kĩa ndege na city ingĩ nene ũhũthũ, na kuona Gateway Mall ndagĩka nini tu kuma nyũmba-inĩ ici, aikari ũtungata matiganĩte raithi studio nginya bedroom 4 ina staff quarter, kũgucĩrĩirie aigithia kuona o apartment ĩrĩkĩtio na standards cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ ciĩna open plan kitchens, fittings cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ona ndirisha nene cia kũingĩria ũtheri wa kũigana. Arĩa maikaraga gũkũ makenagĩra amenities ta swimming pool, gym, clubhouse ya gũtabania magongona, gardens ithondeketwo wega, ona kĩharo gĩa ciana gũthakĩra. Aigithia no magucagĩrĩrio nĩ ũgitĩri wa mathaa 24, CCTV, na gũkorwo kwĩna maĩ kwa wĩingĩ na backup ya thitima. Kũrĩ we ũrenda kũigithia, project ĩno ĩkorido-inĩ ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene na kĩĩranĩro kĩa macokio hamwe na gũkũra kwa ũtonga waku. Ũndũ ũngĩ wa mwanya, aigithia nĩ makeneire flexible payment options nĩguo gũkũhotithia kwĩgwatĩra mũciĩ wa kĩroto gĩaku. O gũkũ Mombasa Road, gũkuonia project ĩngĩ thutha wa mall ya Gateway. Haha wĩna mweke wa gũcagũra gatagatĩ-inĩ ga studio bedroom 1, 2, 3 na ingĩ cia bedroom 3 ciĩna DSQ. Reke tũigue arĩa maikaraga gũkũ makenagĩra indo irĩkũ nĩguo o nawe ũtuĩke ũmwe wa arĩa mekũigithia. Project ĩno mwena wa Mombasa Road ĩrakũhe mũikarĩre wa kĩrĩu kũrĩ we ũracaria mũikarĩre ta ũyũ. Apartment ici nĩ cia studio bedroom 1, 2, 3 na ĩngĩ ya bedroom 3 ĩna DSQ. Nĩ njega makĩria kũrĩ mũndũ wĩikaraga wika, couples ona kana professionals. Arĩa maikaraga gũkũ makenagĩra amenities ithondeketwo kũrehe kũiganĩra na gũkũria community. Ici nĩ hamwe na clubhouse, gym kũrĩ arĩa mendete kwĩnogora, swimming pool ya kũrelax, gardens ithondeketwo wega, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, ona nduka cia mabataro ma indo cia o mũthenya. Ndũrabatara kũmakio nĩ ũgitĩri amu nĩ
CCTV ona thimu kwaraniria na arangiri. Aigithia magucĩrĩirio ni apartment ici kuona ci ndagĩka nini tu kuma Gateway Mall, ndagĩka 5 kuma Expressway Toll Station, kilomita kuma SGR Terminus, ona kilomita 5 kuma kiharo kinene kia JKIA. Arĩa maikaraga gũkũ makĩria magakenera kuona ni walking distance nginya stage-inĩ ya bathi, ũguo kũhũthia mĩthiĩre na njĩra ciothe. Kũrĩ we ũkwenda kuoya unit ĩmwe wĩigithie wonjorithagie o ũndũ ũmwe na capital appreciation. Projects igende mucagũrĩire gũkũ Mombasa Road ni apartments cia bedroom 1, 2 na 3, ndagĩka nini tu kuma airport, SGR Terminus na Nairobi Mombasa Expressway. Kuga urahota kuma na gũcoka ũhũthũ. Nĩ ihinda tũigue nĩ kĩĩ bedroom 1, bedroom 2 na bedroom 3 na iria ciĩ mũgũnda-inĩ wa eka 3 ciakĩtwo gũkũhe kũiganĩra na cozy family living. Aigithia maragucĩrĩrio nĩcio kuona ciĩ hakuhĩ na terminus ya reri ya Nairobi o ũndũ ũmwe na kĩharo kĩnene kĩa ndege kĩa JKIA. Aigithia na arĩa maraikara gũkũ marakenera space nene ya metha-inĩ na iragũtwara balcony, dining area, riko rĩa kĩrĩu, kioro kia ageni na bedroom ina kioro na bafu. Na kuona ciakĩtwo igwĩcirĩtie na gũkwehereria mĩtangĩko ya motungata mamwe, ugakenera kureherwo ũgitĩri wa mathaa 24, rũthingo rwa waya ya thitima na CCTV, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, handũ ha gũcinĩra nyama, ona backup thitima, hakuhĩ na shopping areas, mathibitarĩ, o ũndũ ũmwe na kũndũ gwa kũhurũkĩra. Ririkana project ici ndakuonia ciothe ciĩ Mombasa Road. Igũkũhe mweke mwega wa kũigithia na ũtigwo na kĩndũ mũhuko-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya maingĩ megiĩ property icio, tũhũrĩre thimũ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri kana ũtũcerere wabici citũ cia First Avenue. Na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe, ndũkamake, nĩ tũgũkũnyitithania na bengi ĩngĩgũteithia kana tũkuonie project ingĩ ũngĩigithia o kahora. Thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtwarĩria. Nĩ tũkenaga mũno tũkĩmenyana nawe na gũkũnyita guoko thabarĩ-inĩ yaku ya wĩigithia. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini, nĩ tũracokereria tũigue maingĩ megiĩ mũthemba wa thikũ ici wa Biodigester wa gũcunga maĩ ma gĩko mũciĩ-inĩ waku, o hamwe na wĩira wa arĩa mamĩhũthagĩra. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda.
na nokio gicigo kiria gikoragwo kirutite ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie miahu iranira kunyitithania koretwo akeguceria na mwena wake. No hihi muigi TV tafarira uru o muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia kĩaraniria Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Nyambata nyeno ngombata Oiga jikoro keno ngudhie Nikere ungo kararie Ahoya mare matiambelelia Nigebalelia ngogo dhaira Kai wako au kanjigua Demogore Nada kamea Jesu Ukavadi Nane Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kofoni check atiri utangaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV. Zegio ni gutwarana hamwe na ithui ni twacokereria.
Kwa ihinda arĩa me diaspora nĩ makoretwo magĩcũrania nĩ kũ mangĩona wa kũmanyita guoko maigithie na properties na matigakungio wara kana menderio rĩera. Nĩkĩo wabici itũ ya First Avenue twĩna metha ya diaspora desk ya gũtangĩkĩra mũndũ wothe wĩ nja wa bũrũri na kũmateithia kũigithia na mũciĩ ena thayũ wa meciria. Reke tũthikĩrĩrie maingĩ megiĩ diaspora desk. Kwa Wakenya wengi wanaoishi nje ya nchi, kumiliki nyumba huku nyumbani ni ndoto ya maisha, lakini pia chanzo cha wasiwasi. Tumesikia hadithi nyingi, pesa kutumwa nyumbani zikapotea, miradi kusimama katikati, au viwanja kugundulika kuwa bandia. Ukweli ni kwamba umbali huo hufanya iwe vigumu kujua ni nani wa kuamini, wapi pa kuanza, na kama hela zako zinaenda mahali inayofaa. Hata ukipata kiwanja kizuri au kuanza ujenzi, kuusimamia ujenzi huo ukiwa mbali ni changamoto kubwa. Unategemea ndugu zako au watu wasiojulikana. Huwezi kuona au kufuatilia maendeleo, na mara nyingine unatuma pesa bila uhakika kama inatumika ipasavyo. Ndio maana sisi kama First Avenue Properties tumeunda Diaspora Desk, timu maalum inayosaidia Wakenya wanaoishi nje ya nchi kununua, kujenga, kukodisha, kupamba, kukarabati na kusimamia nyumba zao hapa nyumbani kwa usalama, uwazi, huduma za kamili kutoka mwanzo hadi mwisho. Tunakuondolea usumbufu wa kukimbizana tofauti. Kitengo chetu cha upscale hadi mwisho. Tunashughulikia kila budget. Pokea ripoti za maendeleo kila wiki. Jengwa hata iFundi Home Services inasimamia mpango mzima. Tunafanya kazi na mafundi waliothibitishwa chini ya usimamizi wa kuaminika. Iwapo unatafuta ploti au nyumba ya kununua, tunakuunganisha na waendelezaji wa nyumba zilizothibitishwa. Tumefanya due diligence na hati miliki au title deeds ziko tayari. Tunaelewa hofu kubwa zaidi ni kupoteza pesa. Malipo yote ya wale wanaonunua nyumba yanaenda moja kwa moja kwa waendelezaji au ukipenda developers. Timu yetu ya Diaspora Desk inakusaidia kufuatilia kila malipo, kuanzia deposit hadi kukamilika, kuhakikisha rekodi zako zote ni sahihi na salama. Na kwa sababu tunaamini kununua nyumba inapaswa kuwa jambo la furaha na wala sio wasiwasi. Fanya mchakato kuanzia kupanga safari, pokea huku unapokuwa nyumba na kupanga mikutano na developers. Ukipanga Kenya, tutakuwa tumekuandalia kila kitu, ziko vivutio vya utalii, ili urejee nyumbani ukiwa na furaha na amani. Lengo letu ni moja tu, kufanya safari yako ya uwekezaji nyumbani iwe rahisi, wazi na isiyo yenye msongo wa mawazo. Iwe uko nje ya nchi au hapa nyumbani. Kwa zaidi ya miaka 13 tumekuwa katika sekta ya ardhi, yani real estate na ujenzi. Ndoto zao za makazi yote kupitia Diaspora Desk hupati tu mali, bali unarejea nyumbani kwa amani. Iwapo uko tayari kununua, kujenga au kujua zaidi, timu yetu ya Diaspora Desk ipo hapa kwa ajili yako. Wasiliana nasi leo kupitia WhatsApp au barua pepe, yani email. Tuwe macho yako. Oguo mahinda mathiĩte macenjetie, noguo maũndũ ta ma kũigithia ũtheru onamo macenjetie. Biotank Africa nĩ amwe mahĩmbĩirie ũthundũri ũyũ na gũcenjia kaimana marĩa matũrigicĩirie. Reke tũigue maingĩ na macenjetie mĩikarĩre na njĩra ĩrĩkũ. Njĩtagwo Edwin Kĩarie,
ni ngoragwo tagawira giko kia mushie basically uria sanitation. Most of us nĩcio ihũthĩkaga cio ihũraga rĩmwe ucio ũraruta ũguo na niĩ ndĩrenda short of kũingĩra ndĩrenda ĩrĩa ya no ihinda yũka rĩu rĩrĩa yũkire gwaka niĩ no Tank Africa immediately na ngĩambĩrĩria ta thutha wa kĩndũ hakuhĩ mwaka ũguo mũthũngũ guda wa better rĩngĩ rĩgĩũka itangi rĩrĩ rĩngĩ design watĩa ũngĩ rute wĩra wegega rute maĩ matheratheru retreat maĩ ma gĩko na njĩra njegega nĩguo to conserve environment na ũndũ ũngĩ tũngĩka atĩa itangi rĩrĩ rĩkorwo rĩ hũthũ mũno gwĩka installation rĩtige gwĩtia bundi tondũ believe you me hĩndĩ ĩyo nĩtwatũmaga bundi kũndũ kũraihu tondũ bundi arĩa maraciaka rĩ ti aingĩ maramenya ũguo rĩu ndeyũragia nĩ atĩa tũngĩka tũthondeke itangi ihũthũ atĩ bundi ũrĩa warĩnyita rĩ nĩkũhota gwĩka installation so ũguo nĩguo twambĩrĩirie rĩu tũgĩthondeka prototype na tondũ nacio mbeca citiakĩrĩ ho na tũtiarĩ na investors agũtũteithia kwambĩrĩria local production twahavire ku outsource production itũ nja wa bũrũri na nĩkuo tũthondekagĩra mathangi maya ma biotank so from then on kuma mwaka wa 2020 nĩguo twa introduce itangi rĩrĩa korogaga thiĩte makĩrĩa gũkorwo tũkaga rĩrĩ rĩa plastic ũguo angĩkorwo mbere twakaga matangi nĩtuge 100 thikũ ici twakaga rĩngĩ matangi customer ya ready made plastic system no njuge biotank ya andũ na njĩra nene mũno employment he mbeũ njĩthĩ bundi system kana
now so in a three different kwenye wa todo na ngo ground de ahadi kile tu adimo ahore instruments ahi akari tokari baada kaka matakiri pakete kanyo dagire wago kire umagiri 50 kire rifuatane ugiro nawe jemba sinyi chons gesto he non natural ya
chamber basically user one bed because that's installation no atũhũrĩre thimũ tũmũtware na mũtaratara no feet. We count that one. And then transportation was yeah. And Ramba tumekuwa was zaina nichukue onda kuna maji ya mvua ingia kwa bateria sanitation system ndani nao ya o hanini no ndugacenjie ne bed bal kana guthoma ota mutu
o mundu ni murore. Muige mine ojoria-ini na nikio guku gwa kam ya kamem ono we kuja Mr. Mabela clock man Makere, tukaingira thiini wa kanitha wa Reremboka. naguo anguka nao Tuguthoma to ari ku tokwa na ke oige ne ench ogi bas na no do a kuigana ya mushi iraingira na kona
kana nĩ color palette, material cia bao kana rattan, ona kana indo ingĩ ta ici cia tagi na na tuma ya roraga indo kuria giaku ita guoko wow no ba ukora me mo in fa ciothe twinacio na niwe cietereire ciothe twinacio na niwe cietereire na angikorwo nduri na mbeca kama na be
thĩna wetu kwa siku one Afata kesa hiyo ado mode